Nĩ gĩkeno George Ngenge atagira hotire kuhitha riu akiona kamwene ni gagukinyanira kwa iroto ciake. George akoretwo akirerwo ni shushu wao ukirikana nyina akwirire bururi-ini wa Qatar miaka 5 mihituku. Mwana uyu witu wa Murutwo wa my sister wakwirire Qatar na agitutigira guku ciana ici na nĩ gĩkeno kĩnene nĩrahotire kunyita 411 thĩinĩ wa public school, primary public school, na tukaigua tukenete no riu niturari na thina munene muno tondu kuringana na uria covid yokire mawira maitu magithira mwana ikara na cucu wao ni mundu wa ndawa hindi ciothe nitugereria kumateithia uria tungihota kuona ndawa niturarigagwo uria githoma. No ona thengia ya mitangiko iria agereire ni arahotire kuyukia marks 411 kigeranio-ini gia KCPE akiuga kiroto giake gia gugatuika ndagitari kiahota gukinyanira. Ni thengio inyuothe uria mukire na uria ni ngienda kumwira ni ngwirutaniria ndathi na ku mbere ndikumlet down ni ngwirutaniria ona hau hangi tutikaritie ti hanene gukira haria nyumite riu ngwirutaniria hote uria ngwika na inyuo uria mukundeithiriria twendelee wega. George nĩ ingira family ya ciana iria ngoretwo ngithomithia na nĩ ngumurihira thukuru ndi mubunge kana itari mubunge wa gukwo kuria ari. Akiendelea kuheana uteithio uyu, Njinji Murigi ni ashakaite mwanya uria uriho sekta-ini ya githomo akiuga hena bata kunyitirira arutwo kuuma family iria itehota na iria ciandikithia maumirira mega igeranio-ini. Tutiagire gukorwo haha ati tukiuga mwana to we guthoma ati agire gukorwo thirikari ikimwetha imuthomi tondu uyu ti mwana wa thirikari itiguoi andu aitu koguo hau niho ndugamite na itekwaria maundu maingi ndimugwire uri ingi congratulations na njire ciana ingi cia itura riri na cia matura maya maitu cierutanirie tondu nake mugikuyu igaga kiria mwana wikio ndagaga ki tukaga gukorwo atongoria ni maranyitirira uhoro wa githomo na njira njega okorwo ni uhoro wa ciana icio kona cina thina muingi muno rira cirathoma ni undu wa kwaga basari